Minister wa ũgitĩri Kindiki augĩte itoi 60 nĩ ciũragĩtwo ũtukũ wa mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ thutha wa maabitha a borithi o ũndũ ũmwe na a mbirarũ kwambĩka mũngũrũrio wa kũhĩtana na itoi iria ciratharĩkĩire ngari ikuĩte athii mwena wa Lamu na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ erĩ. Kindiki arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya gĩthomo agĩtarĩria mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte nĩguo kũgitĩra arutani arĩa marathomithia icigo-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Augĩte arutani 37 nĩ matete mĩoyo yao matharĩkĩra-inĩ ma itoi ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10. On 14th December 2014, we lost 18 teachers. 17 of them were working in some private schools. One of them was a TSC teacher. And these 18 teachers lost their lives when a bus they were traveling in from Mandera to Nairobi was involved in a terror attack at a place called Arabia in Mandera County. Icigo-inĩ cia Garissa, Wajir na Mandera, thirikari nĩ yeheretie kwa ihinda arutani a thirikari arĩa matũmĩtwo wĩra icigo-inĩ ici makĩbanga kũmacokia ũgitĩri wa gacĩra. So we encourage TSC to engage with us and other stakeholders to engage with us, give us the needs and how they want those needs resolved. But at the moment, we cannot, for example, issue a directive to TSC that you must do this to teachers, you must transfer this number of teachers. We'll be violating the constitutional principles of independent institutions. But I agree, if we assess the threats to our teachers in that area and think that perhaps we need to take compulsory security measures, we will do so without hesitation in the national interest. Mamwe ma maũndũ marĩa mabangĩtwo mangĩ nĩ kũhe aikari a icigo ici mathomo ma ũrutani nĩguo makaheo wĩra o icigo-inĩ ici, na oho kũhe arutani a gũtũmwo wĩra icigo-inĩ ici marĩhi ma mwanya ma gũkorwo marĩ ũgwati-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.